tondu he handu ndiraiguire kuratuikite ni murathiete kuracia ri na maina wa UTC arakurihira ruracio ri ndunginjira biu ugithi kuracio ri ethaga andu na kou na ndungitwita twira baba wanyu tondu riria twagithire ri ndui twagithire okumenya muci tukihanda ithigi witu ndakana kiurio ni mundu ungi riu ngirite ningi ngaigua ngithie na njira ngonanagiririo uria nyina wa mwana ki uria riu nie ngamaka onathie handu ngaigua no ndeto cia mwana uyu onathie handu ngaigua no ndeto cia mwana ngauria atiri kari atia kurathie na andu acio niguo mari ndugu Jehova Ngai ri egocithagia na hiuria nduhu kou kuhinyaru ri ni kuingiraga gukorwo ta gutari ta kwagite kiri kuingiraga agatuthura githima na ningi nekenaga ni uhoro wa Ngai ni tondu abuaga ati kirathimo giake gitiumagwo thutha ni kiha aca kuni girengi kuumiriria ri urugame na maguru maku na urugame na Ngai na ni uguthie kuraihu dige mwihoko hari Ngai wige mwihoko waku hari Ngai ndai kenera Ngai ni kuigua riu na ni wakihonoka Geithika muno murori witu gunyitoga ni muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day. Turoke mwe komwe kuma studio ini cia Muhewa Maingi Media. Karibu sana ni ngoda kumunyitoga ni inyuothe mutwa mukagira kuma Kenya kuma nja ya bururi. Ngatho cia mwanya ni ndwa guthi na mbere gutiroragira inyue tugaga ni inyue ituge achano eno itu na mutagireho mitambo eno ingiri kuharagana. Uguo ni njokagia ngatho o muthenya hindi ria muguthie na mbere gukorwo mugitunyitirira na njira ya gutirorera na njira ya kujoin channel itu ona njira ya gukomenti ona njira andu amakoma makihurira thimu ona kunijurira hari ona kana ukorwo hihi makienda gukomenti ni undu wa show turekite ndi mutete muno na ndi murutagira ngofia o muthenya njuge Ngai wa muoyo murathime kuria guothe muri na mukinyirie grace yake igakoragwo hamwe na inyu muthenya wa umuthi it's a special day ndina mugeni guko studio ni citu na mugeni uria turi nake ti mugeni oro uguo ni mugeni wa guteka na itoko tukiaria nake nitana kuonia mugeni witu jitikire gudirikanie cia kambuni ya uigithia ya migunda itagwo Pecheta Properties Limited. Pecheta makurehire buroti kure mwena wa coast kure gwitagwo North Coast na kure North Coast buroti cie barabara-ini nene ya Mombasa Malindi Highway kilomita 2 kuma Mombasa Malindi Highway. Buroti cia mwigana wa 50/100 na iredio thogora mubashirire wa 3 million na urabatara o ciringi 300 ukoroke buku buroti yaku amukuma twacienerera ni ithiete muno. Athaici we are sold out to the around 80% of the property na brotishi ne brot legit ogiaka mucie wake ya BNB no na ira njirigite gukorwo ndi kou ne mbere twararire twarihire kindu for 2 nights twarihire around 40,000 ugo ni uraigwa ungikorwo hiwe na ka investment mwena uria ugake nyumba ta icio cia tourist no uraigwa o muthenya no hote gukorwo githondeka ciringi 20,000 no ugike ithabu ria mweri umwe na ithabu ria mwaka umwe na ni kundu kwega itikira kuhura thimu iragera house screen ni yaku warania na Madam Phyllis ni ukorwo igutariria uhoro makiria na ikondo irona broti cio bica yacio itikira kuona bica eno yacio igukera screen ni yaku nigetha ukorwo hihi ugitua matua maku ma kuigithia gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka muciĩ wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya 300,000 no wegwatire broti goko irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gato. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 a mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitukira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Muthenya wa umuthi ni ngeneirwo na mugeni uria ungeneire aroneke na kiha ni kiwi na kiha uguo kiha kingi kiaga ina kiha no gitingi kiaga kenini tondu wa maundu ndirakiigua marakihituka uguo
Ndauga nĩ ngwĩrehe gũkũ. Karibu sana. Ndakiona ndio kuo. Ndona ũrĩ okuo. Ndireciiragia rĩ. Tuo ndakorwo hana ndakora wĩ mũhumbĩri. Wĩra ngũkora mũndũ wĩthikĩire. Atĩrĩ kĩeha. Akora mũndũ omwe keneru wĩyũmĩrĩirie. Kuma rĩrĩa tũrĩgaine rĩ. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri tondũ nĩ agĩkuonire. Na nĩnjũĩ kũrĩ andũ magĩkwendire mũno na mũrata waku ũrĩa mũkire nake akũmenyire hĩndĩ ĩyo. Na nĩ mũtuĩkĩte arata ona kuma akũrehe Nairobi. Ndikuonaga. Geithia mwĩroreri na ũtũnyite ũgeni na ũtũhoere tũkĩambĩrĩria. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia. Nĩ nyina wa mũhĩa. Wananyona rĩngĩ tondũ ndakĩrĩ o haha hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ ndakenire mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ nĩ kũthikĩrĩria na kũnyitĩrĩra. Ndamũgeithia mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩre Ngai amwĩke wega ndamũrathime mũno. Amen. Ningĩ ndamũgeithia inyuĩ twĩ na inyuĩ mũhĩa na my friend. Na inyuĩ Ngai akĩmwĩke wega. Nĩguo. Rĩu rĩ gũkũ nĩ twagĩrĩire na tradition ya kũhoya tũkĩambĩrĩria show. Rĩu no wambe ũgĩtũhoithĩrie tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Reke tũkĩhoe. Baba mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru Mwathani tũkiuga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩu ningĩ we wĩ Ngai ũtahotagwo. Wenda gũgũtĩĩa mũno Jehova Ngai na gũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtindania hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Ngai witũ gatwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa ũkĩire rũcinĩ gwata ihinda rĩrĩ Jesũ mwega. Tũragũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ tuona gũtũtua matigari Mwathani. Ngai witũ gatũhe kĩheo kĩa muoyo. Ningĩ Baba ũgatwerũhĩria hinya wa mwĩrĩ Jehova Ngai. Nĩ tũthiĩte thabarĩ nyingĩ Mwathani tũgathiĩ nginya kĩgongo-inĩ kũgambararia rĩtwa rĩaku itheru Mwathani na tũgacoka mũthamaki tũgoka gũkũ studio ya mũhĩa wa maingĩ Ngai ithe witũ. Tũragĩkwĩra nĩ wega Baba ona kũmakora marĩ na thayũ waku Jehova. Nĩ ndĩrauga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndĩragĩtĩa rĩtwa rĩaku itheru na rĩamũre mũthamaki mwega. Nĩ tondũ ugaga atĩ arĩa marĩtwaranaga nawe Jehova nĩ ũrĩ mamũrĩkagĩra na ũtheri waku ithe wa Mwathani Jesũ Kristo. Ona ningĩ tũkĩthiĩ na mbere Mwathani kũhera mehia maitũ mũthamaki marĩa tũngĩkorwo twarĩtie kana tũgeka kana tũtekũmenya Mwathani Jehova Ngai tũrekere mothe Jehova Ngai. Twetia presence yaku Mwathani o ũndũ-inĩ wothe mũthamaki mwega. Twenda kwambĩrĩria show ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Either twakũhoya tuĩke kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩirio na kĩrĩkĩrĩro. Tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki reke twarie ciugo cia ũgooci Jehova Ngai. Tũtikarie kiugo kĩngĩtihia mũndũ Jehova Ngai. Ngai ithe witũ kana gĩkĩre mũndũ nguraro Jehova. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Baba. Na nĩwe mũthamaki mwega ũtwĩraga atĩ wĩgocithagia na mathanwa marĩa matuhu Jehova Ngai. O kũu kũhinyaru Jehova Ngai nĩkuo thundũraga ithima Mwathani. Na nĩkĩo Baba tũkĩte haha Jehova Ngai twĩkwĩre ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩinio ona kĩrĩkĩrĩro ũndũ-inĩ wa tha ciaku Baba na mũrũgwo Jesũ Kristo nĩguo twakũhana twacokia ngatho. Amen. Amen. Analia, hebu tokeni hapo, fungeni huko. Mfunge, mkae huko ndani. Haya. Wow, karibu sana. Rĩu rĩ. Niwe wake ngora. Mwĩroreri mai mamwe gũkũ nĩ egũkĩte kũndora na ndakiuga twĩke ga show o kanini. Karibu sana. Asante sana. Nindauga ngũcerere ũmũthĩ. Njiguire ona gwatuka. No gũka. Ndakena nĩ gũgũkora. Yes. Wĩna thayũ wa Ngai. Nĩguo. Tondũ no maũndũ ndĩraigua magĩthiĩ na mbere. Ndauga cia kũigua rĩ. Ti njega kabothie ningĩ ũgakĩmbe waigua na kũu rĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ kũmenya mwana ũrĩa aikarĩte. Tondũ kwĩ maũndũ makĩraga ona wahota kũigua mũndũ arĩ wondi. Ũngĩ nake arĩ njera. Ũngĩ nake ũritũ-inĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ũguo keithia nyarĩrĩ kũndũ gũkũ studio. Ngĩrore ũrĩa gũikarĩte. Nĩ tondũ mũciari nĩ arĩ ruo na mwana wake mahinda marĩa araigua akĩgerera moritũ-inĩ. No nginya wĩigue ngoro ĩna ruo tondũ nĩwona mwana ũcio nĩ wa nda yaku. Koguo mwana ũcio agĩcaya rĩ nĩwĩigua ruo rũnene mũno rũrauma ngoro-inĩ. Rĩu ndauga nĩ ngwenda gũka
nguone na menyere atia kurathie na mbere tondu raigua ta muinganireire muno ndaria andu amwe no ndikimwe ta muthuri ucio uragitwo Maina wa UTC na ni muthuri ndendire muno ria twari kuria kwa mutumia waku twari nake kwa mutumia twathiete gwika atia riu kwa mutumia ri ithe ti hende no twagithie kumenya mucie twithie kumenya mucie nigetha ria tugathie kuracia ri tugagikorwo turathie ku na turakora aciari ariku neguo riu twagithiete kumenya mucie hindi ya kuracia ngigakinya ri Ngai twagatuhotithia yes uri ndauga ni nguka tondu ndiraigua ruo muno ngigua kundu muraikanirira kakiuria atiriri tondu he handu ndiraiguire kuratwikite ni murathiete kuracia ri na Maina wa UTC arakurihira ruracio ri ndunginjira biu ugithi kuracio ri ethaga andu na kou undu ucio umakitie kwa tuika ndathire kuracia na muthuri ucio agikurihira ruracio na ndungitwita twira baba wanyu tondu riria twagithire ri ndui twagithire okumenya muci tukihanda ithigi uyu tundakana kiurio ni mundu ungi igetha riria ya kuracia no gugitwagithi kuracia na twoe mundu na twiki ati ungikeigwa ri muthiete no gakirihirwo ri tutithiete ai tutithiete ucio ni uhoro kingegetie na sana niguo watuma njuke ni kumaka tondu na maundu mangi maingi muno ndiraigua magithi na mbere ndeto icira gukorire ku ndikuhingurira kiria YouTube ndahingurira ri ndirakingira channel iyo hakora hi maundu mararia ndiramakai ugirete ringi ngaigua ngithie na njira ngonanagiririo uria nyina wa mwanake uria mararua na kamwana karia karenda kuharaganio ni Maina wa UTC nuni ngamaka odathi handu ngaigua no ndeto cia mwana uyu odathi handu ngaigua no ndeto cia mwana ngauria atiri kari atia kurathie na andu acio niguo mari ndugu ndonirie andu agoro riu ndambindwo njuke nginya guku ni tondu ruo rwa muciari ni runene auga ni nguka nigetha ndore wikarite atia ndondo marakuonaniriria muno kuria gicagi ona ndirathire handu ndaigua kwerwo uria nyina wa muhia wa maingi tukirete oguo ri ndaigua ukiranwo kamwana kau kaingiriirwo ai kamwana kau nani kamwana kanini ri ai ni kaingirire na njira thuku muno abikiriria odathi ngoranagiririo uria ugate ara ndi kuingira ngari ingi ndorete ya kiria-ini thiete oguo ri ngikora kiria kiu nikio kironwo video ngari-ini uria muragicokaniria wina kiha kiingi muno yani wari na ihoru muno waragia nginya ukahana mundu ukurira ngirora kamwana kari ari thire mwana uria wakwa yuri mwana ukehatikaine ri kweno nginya ndiararira maithori ma ngoro ona maitho magakuma ni ta maitiku riu ndio kiuga atiriri riu nie ni nguka tumaniririe ngwirio ihinda ria Ngai no rio riega tondu Jehova Ngai ri egocithagia na hiuria nduhu kuko hinyaru ri ni kuingiraga gukorwo ta gutari ta kwagite kiri kuingiraga agatuthura githima na ningi nekenaga ni uhoro wa Ngai ni tondu abuaga ati kirathimo giake gitiumagwo thutha ni kiha ai ko ni giake agacoka twira atiriri thiini wa maandiko me Johana 15 ati mutigatangike ngoro ni ukorwo ni mwihokete Ngai koguo tihinda ria kumaka ni tondu aria mehokaga Ngai gutiri hindi mahotagwo maruagirirwo ni Jehova tondu bora ni wiyohe matharaita ma witikio na ma mahoya nego witikio niguo tumaga mundu atori wehoka Ngai ukamenya ati Jehova niwe mukuruiriri ona ndukaneyuririe ni tondu muti uri na matunda nduikagirio mahiga ni ihi ruona ihi
Kiarora mwembe oguo kionaga riria ni yembe. Maembe macuhite oguo kana maria ni macungwa. Koguo ihecio mahiga kuhura tondu muti ucio wena ki? Wena matunda. Wena kindu. Kingiuma ho kihi kiu ki? Kihi kiu kirie. Koguo naho haha ri ndumenye wena matunda macuhiriire. Na ni uroneka ni uguthi kuraihu. Koguo maya ni mahiga. Riu uraikirio nigetha matunda maria macuhure. Kuri mundu ureciriria kihegera riria kuriria. Kiria ringi kuritua. Kiria kingi kuriunura kiririe. Riu rigikira riria thira ri. Gigatuthura kiro. Muti ugatuthura kiro. Watuthura kirio ningi ugacuhirira. Ugacuhirirwo ni mangi. Koguo gutiri yani murango uria Ngai ahingurite. Yes. Utire mundu ungihota kuhinga. No Ngai. Ndewo ore murango uria Ngai ahingite. Utire mundu ungihota kuhingura. Koguo menye ni matunda magucuhirei. Majuhirei. Ida ria kumaka. Tondu ndarikana nake Johana ri. Hinde aeretwo athia kahunjie Tarisisi. Nineve. Akira guthie Nineve akiuga ya kuhunjia Tarisisi. Merikabu ni maigirire merikabu. Igethiriria-ini ni yambiriirie kuinaina. Kuinaina matebebia makombe magiukai. Makombe magiuka ta mayo ri na moi. No arutwo ni marugamire makiurania atiriri haha no heteirie Ngai. Johana ri akiuga ne nie. Wona ni atekira niwe mwihia. Netekira. Koguo irwo agikio kuria iria-ini. Nigetha merikabu ihorere. Yes. Makombe marugame. Johana ikio kuria iria-ini ri akorire aniriirio ni kiunguyu. Ikimumeria. Agike gikwaniriirie. Riu kiunguyu kiu gikimumeria. No tamenya Johana ari na Ngai. Tondu akaire Jehova ari nda ya kiunguyu. Ngai akimuigua. Amen. Na akihunjia na agithie na akihunjia Nineve. Neguo. Koguo ri no ko ni itura riri urarutagwo. Utwarwo itura riri wihande na maguru maku tondu twiragwo uri okwihanda na maguru make. Ngai ni amurathimaga ndukanetirarie na mundu. Mundu ni mwega rimwe na rimwe. Mundu no ukore ona tani ndi muciari waku ngikuona oro uguo na no wendero nago ri mwega. Ndwikite mugaru. Neguo. Kuni kire ngikuumiriria ri urugame na maguru maku. No urugame na Ngai. Yes. Na ni uguthie kuraihu. Tige mwihoko hari Ngai. Wige mwihoko waku hari Ngai. Ndaikenera Ngai ni kuigua riu na ni wakihonoka. No honire. Ndonire ngikena muno. Riu nake mundu ekuhonoka. Ngai ni amurutaga riri-ini ungi akamutwara uyu ungi. Na bara ni nenehaga. Ugakoraga ni uratebebio miguu ino iraikio. Miguu ino iraikio. No miguu iwe giikagio ri. Tondu ni urehithire wihitho-ini wi hinya ri. Jehova Ngai amenyitaga uguo akameyataki. Akamiunanga na akamite. Ndingigukinyira. Tondu ni akwirigirire na ruirigo. Riu we mukabe. Na thakame ya Jesu. Amen. Ona thu ciageria gwikia weapons ciao. Itingihota. Tondu nake Ngai ndio wahonoka ri hagia ruirigo rwa kuirigira. Rwa kuirigira uguo. Humbagwo nginya riri ungi taru uria ndirakuonete uhana ri. Hindi oraingiritwo muno ni kiria ri. Ndaikarire giti giki njikarire. Oh my God, kiuria ni mwana wakwa ria. Ai. Ndagire gukena Nairobi o muthenya ucio. Wira nyambe thikagiriria rero ria rirathie. Njoke ndikinyio ku marakara matari maingi. Ni ndarakarite muno. Na mundu riria murakaru ri ndubati kuoya ikinya ria na ihenya. Yego. Ni ubati kwamba kuthikiriria thauti ya Ngai. Na nigetha umenye ona uria kuragithie na uria ukuhoya tondu hindi we murakaru muno no wike kiundu. Okay. No riu marakara wathikagiriria uguo ri ukamenya maya ri ndo magerio. Gacoka riu ndiraroraga ngona magerio maya niki giatuma moke. Hindi ria nake Jesu aratuika wa kugerio mutharabai-ini. Tondu Jesu Kristo ni hindi aratwarithagio njira ya gorigotha Easter akiguaga akihuragwo agiukira kinyururagio o aria mararianagira nao nake ri
No mamucukanĩra. Mamucukanĩrĩra Judas. Na no marĩanĩire hamwe. Nĩguo. Na akĩmathambia ningĩ magũrũ. Na akĩra kĩrĩndĩ no nginya tuonie arutwo no nginya tuonie kĩrĩndĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Urona? Thu itiagaga ukamenyaga ona rĩrĩa mũrĩ hamwe na mũrĩ arata mũno rĩ. Mũndũ arĩaga kikuracho kiguo nĩ mwako. Yes. Ũcukanagĩrĩrwo no ũrĩ waku. Niki kĩratũmire mauge Baranaba ohorwo. Jesu abo. Na niwe mugai uramahe muoyo. Mekwenda ũcio. Rĩu rĩ. Koguo kwĩhoka ũhoro wa Ngai rĩ. Nĩ kwa bata mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ ona thĩinĩ wa nyũmba ya Jesse. Samuel nĩ athire nigetha agaitanĩrĩria maguta. Athiĩ rĩ. Mũthuri ũcio wetagwo Jesse rĩ. Amwĩrire aya ariũ akwa. Arĩa marĩ na igwe na mena icoka. Na maũthĩ mega. Areherwo rĩ. Akĩmwĩra acati aya. He kamwe. Utiko gaka gakwa. He kamwe. Kerũru. Na kau nĩko ndĩrenda. Augire kau nĩko ndĩrenda. Koguo Daudi niwe waitĩrĩirio maguta rũhĩa rũgĩtĩkĩra gũkunũka. Rũgĩitĩkĩrĩria Daudi maguta. Agĩtuĩka mũnene. Koguo ti ihinda nawe rĩa kũmaka. Ũrĩ kau karũru. Jehova Ngai ndararora icoka. Ndararora mbeca ciaku. Ndararora ũrĩa wĩna hinya. Kana kĩ. Jehova Ngai aroraga ngoro ĩrĩa ĩnyihĩtie na ĩgatumbuĩtheka. Nigetha one handũ ha gũikara. Tondũ ugaga atĩ tanjarĩriai handũ ngoro-inĩ cianyu nyone ha gũikara. Ũguo ngoro yaku rĩu wamĩtua Rehoboth wĩikaro mwarie. Jehova Ngai akona handũ. Thĩ tondũ ũtarĩ na handũ ũngĩonera Ngai handũ rĩ. Ndũngĩhota gwĩtihia magerio maya ũrarĩ namo. Nĩ maritũ kwĩ mũndũ ũngĩgerio na ta macio ekamba. I know. Kana anyue ndawa kana age gũthiĩ ngari kũrĩa barabara. No tondũ ũrehokete Ngai rĩ. Na makĩria mũno rataũkwo ũramenya nĩ ma mũndũ ona angĩhonoka. Ningĩ Ngai nĩ amũkuhĩrĩria mũno ke makĩria. Ũrĩ onago magegania make. Gũkĩra ingĩkũmĩrĩria. Ũcio nĩ mũrata waku. Ndũkamake nĩ ũguo araria. Niwe ũrahũthĩrwo. Akũigera tiri-inĩ. Wone ũngĩbehave atĩa. Kana hihi nĩ ũgwĩciria nawe wambie kuga hiyo nani anjĩkire ta mũrekererie Jehova Ngai. Arĩũka. Auge rĩu mũhĩa wa maingĩ. Andũ hatirathiĩ wega. Ona kaba twaranĩrie. Ũhoro ũyũ wĩke atĩa. Ningĩ ũndũ wothe ũgĩkĩka ũrĩ mwega na ũrĩ mũũru nĩ ũrĩ gĩtũmi. No kũrekĩkaga ũndũ mũseparate ũhote kũrathimĩka nake ahote kũrathimĩka. Nĩma. All things work for good. Koguo rĩ niĩ kĩu nĩkĩo gĩgwĩtũmĩte njũke ngũmĩrĩrie na ngwĩre kwĩna Ngai ũkũnyitĩte guoko na ũgũtwara haraihu. Wamwĩhoka na wamũgirĩgĩrĩra na kwĩrũgamia na magũrũ maku. Na kũmenya ũrĩ itunda rĩru rĩcuhu mũtĩ-inĩ. Kwĩ mũndũ ũrenda kũrĩka atĩa? Kũrĩtua. Nake ũrĩa ũngĩ kũrĩũnũra. Nake ũrĩa ũngĩ kũrĩrĩa. Rĩu wamenya ũguo rĩ ũkehoka Ngai mũnene ũkamenya nĩma ndĩna matunda manjuhĩrĩire no thũ nĩ nyingĩ. Ũkoya matharaita ma mahoya na ma wĩtĩkio. Na Ngai nĩ agũkũrathima na ũthiĩ kũraihu. Nĩguo. Tondũ mũciari rĩ nĩ njũĩ atĩ ciugo iria ingiuga na kanua gakwa no cirume no cirathime. Na nĩkĩo niĩ nyendaga kwaria kiugo gĩa kĩrathimo harĩ bamĩrĩ yakwa kana harĩ mwana wakwa. Koguo niĩ no ndekereirie kiugo gĩa kĩrathimo. Na njĩre Ngai aratũũririe atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩkũ acio mareraga na kĩgi. Atumia mangiuma kũ marere na kĩgi nĩguo honokie njiarwa ciao na bamĩrĩ ciao. Niĩ ndĩ ũmwe wa kũrerera bamĩrĩ yakwa na rũciaro rwa nda yakwa. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga na nĩ agũtũtwara kũraihu. Mau no matebebia. Merikabu ya tebebire ĩgĩtebeba. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ merikabu ya tebebete. Nĩ hĩndĩ Jesũ mathiaga na arutwo ake. Mekũu iria-inĩ rĩ rũhuho rũgĩũka
runene muno Jesu nake ndagĩkomeire haha etoro na warutwo rĩ marĩ kabu yambia kũinaina rĩ yathiaga ũũ ĩgekanio nĩ rũhuho maini makauga nĩ mũrũ wa Jesu mũrũ wa Daudi nĩtũgũthira makĩmũkĩria Jesu amoririe kai mũtetĩkĩtie kai mũriganĩirwo mũrĩ na ũũ Jesu agĩatha rũhuho ekire ũguo huho na makũmbĩ ikĩrũgama igĩathĩkĩra Jehova Ngai koguo nĩcio huho ici rĩ irakĩmwathĩkĩra tondũ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe nĩ marũgamaga na makagĩrĩra niĩ ngũkwĩra macio ngĩmenya no gũkwagĩrĩra nĩ tondũ wa Ngai amen wow nĩndakenio nĩ ciugo icio oga umesema gonge ikutoke ndĩuga kĩrĩa ngoro gĩtihotanaga reke ngwĩre tondũ ndĩraiguaga tarĩu ona ndacokwo nĩ thayũ nĩ rĩrĩ nĩgũkora wĩ mwega nĩguo nĩ Ngai nĩahete thayũ ndakora wĩ mwega rĩ no koiko atuĩka ndĩ na depression no ndikiuga birũ karĩa karathimire na mũndũ amenyekaga atĩa kana atĩrĩrĩ maitho ma mwĩrĩ rĩ maraihanĩrĩria mũno na maitho ma Ngai nĩguo tĩ mũndũ ndakwendera ũru rĩ ndangĩona na wĩna riri ona ũngĩkĩra nguo ĩhana atĩa ariũa gaka arĩa akĩrĩa ndarĩ ndangĩkuonera wega ona ũngĩkĩra thaka atĩa arĩonaga mũndũ ũguo kĩmũndũ kamũndũ gaka tigana inako tondũ ndakwendete tondũ maitho make nĩ ma ũmwĩrĩ no maitho ma roho rĩ rĩu taguo ndĩrakũrora maitho ma roho rĩ itarĩ na kaũru ngoro rĩ ndĩrona mwana mũhumbe riri nĩ Ngai ciona kwaritũha Ngai arĩ hamwe nake nĩguo gũkenera nĩkĩo ngĩũkire niĩ na ndera mũtumia mũrata wakwa akĩndehe anjĩra tondũ nake nĩaiguĩte maũndũ ũguo tũragĩthianga ũguo rĩ anjĩra nĩtũkinye kuo na mwangora na twagĩgũkora na nĩndakena mũno nĩ inyuĩ gũka na ciugo icio wanjĩra rĩ ona he mũrata wakwa ũngĩ ũranjĩrire ciugo ta icio wĩtagwo Ngũgũ wa Karanja nĩ ũmũĩ ũguo ingĩũra no ngorirwo ndirĩ na mbiguĩro mbiguĩro ya nderwo ngaga kũigua otherwise nĩndakena mũno nĩ ciugo icio yes nĩ ciugo icio ngiuga Ngai acirathime acihũre mũhũri gũkũ thĩ na nginya matu-inĩ kũrĩa igũrũ nĩguo ningĩ akũhithio hitho-inĩ wake ona thũ ingĩgoka citikanakuone nĩguo ona ũngĩgaikũrũka mĩkuru ya nduma ta ya gĩkuũ rĩ ndũkanarindanio nĩyo nĩguo thakame ya Jesu tũrĩa kwarĩrĩirie nĩ yarĩrĩirie studio ĩno yaku niĩ nĩondetie ndanaminjaminjia gũkũ nginya kũngĩkorwo na maroho ma ũkũnyarira kana ma kũnyarira wĩra ũyũ Jehova Ngai atheri nĩguo kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũwe toguo nĩwona mũrũwe arambirwo nawe nĩ ũrarĩ moritũ-inĩ ũndĩarire Mwathani ona angĩhoya hĩndĩ ĩyo Jesu Kristo akĩriũka ona mũhia maũndũ make mariũkanĩre hamwe nake na magĩrĩre nĩ ndacokire kũigua nĩ wahonoka rĩu rĩ amũkunde tũmaĩ hanini ndirikanie mwĩrori ũhoro wa kambuni ĩtagwo ya Phone Place Kenya matwendagĩria thimũ cia moko na ona by the way nĩngũgũ surprise na gathimũ kuma kũrĩa gwa Phone Place Kenya Phone Place Kenya nĩ kambuni ya mũrata witũ wĩtagwo John wa Phone Place nĩ twendagia thimũ cia moko ona tablet ĩno rĩ ici tũthomaga nacio kĩrĩkanĩro wĩka wega na karĩ harĩa wahũraga kahora nĩ ngũthondeka maũndũ rĩu ĩno ici ciaumire gwa Phone Place ĩno ndĩrahũthĩra yaumire gwa Phone Place nĩ kambuni njega ĩna wĩigĩrĩrĩki na nĩ ĩhotanĩire ngerenwa mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo a genuine phone store makorwo kũrĩa Moi Avenue the Bazaar Mall wĩko nĩ kwenda tablet cia ciana nĩ kwenda thimũ cia moko mĩthemba yothe ona thimũ iria refurbished nĩ kwenda gwĩka trade in tarĩu nonogio nĩ ĩno njokie nyongerere hewe ĩrĩa ĩrokire ira nĩmekaga maũndũ macio ona thimũ yaku ĩngĩthũka nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo Phone Place Care Phone Place Care kũu nĩ kuona nĩ kũrĩa thimũ yaku ĩthiaga ũrigiti nĩ gũtwarwo ICU ĩrĩa tarĩ ndwaru mũno nayo ĩgĩtwarwo wodi na kũrĩ ĩkagwo admission ya mũthenya ũcio na ĩkauma mũthenya ũcio kũringana na thĩna wayo Phone Place Care nao ũramahũrĩra thimũ makagĩra thimũ yaku harĩa ũrĩ ĩgathiĩ karigitwo ũgacoka ũkareherwo ũngĩenda kuorder ĩtĩkĩra kũingĩra www.phoneplacekenya.com ũhũre order yaku hau delivery nĩ country wide na ũkĩririkane kuuga ũhoro ũcio nĩ kwa mũhĩa wa maingĩ wayo kwĩgwatĩra ka discount
eke maito agikude to mai tucoke tuko tugithie na mena thimu njega muno riu ri hena undu twatigia hena undu utigitie thiini waku horo ndikuninite tondu horo ngoragwo naguo muingi no ko ndire mwaria muno na ndona ni uri hunjia kuhunjia no hunjie tondu Ngai ni andeithagia ngahunjia haria nguhota niguo riu kiria ngwenda gukwira ri tariu ni ngukite ni undu wa ruo ru nguiguaga ngienda tumaniririe no nyende ngutare wire atiriri muthuri ucio ri ungikona ayo muheteirie handu hinake agakinya handu akarakara ri ira Ngai akurekere nego na nigetha nake Ngai amatuini ri ri akenaga ni ngoro ri eheraga mehia nego wahera mehia ri nake ori ari ni akuona ni mari mwana ke ucio ri ni aherete mehia make ana heteria hana na ginya ni akinya herere ona ni uhoro wake ri ndeka atia no warikia uni kireje gutara ri ndukamwire uru ona ndukende ona kuga atia no wire Ngai agikunda na heteria muthuri uyu Ngai ni ndekera mehia makwa nego ni herete mothe tondu Ngai ni akenagio ni ngoro iyo eheraga tondu ungia kuhera mehia wonekaga wino shamba na ku thiini waku itawe oreka atia rwire na thino gutire mundu tahetagia ona ko ni no ko hetetia maingi muno na ndimenye uguthio ekinyaga thigirire ku ni wonire nguo juria haria ndiwerireirie wonire my friend muthaka wega uguo kauga hianga no nyende kugu mau no meririria na no wihia we nawe ni uthire na kuugwa na mundu ena gikari kinene weririria wona mundu ena thuti njaga weririria kuuri kwihia tuikaraga tukihagia na njira ingi tutaramenya cia meririria kana guthugunda ona kuhutia no kiria twikaga ri tuikaraga tukiheraga mehia turi muthuri ucio ri no nginya ndirauga no nginya kugikinya wana muhitiria tondu no korwo toi kana wana muhitiria no mundu eraga Ngai atiriri ekonda na kihitia ri Jehova Ngai ni herete mehia maya itikira kundekera wow ndaigua ciugo tondu ngoro eri eheraga neke nyihia niguo Ngai ni huonaga kanya ga kuingirira akona ni ngoro ni hehenjekete koguo ni nani nguingira kuo ndwirire ngoro eriku ndwirire ngoro iyo ngoro ino niguo uguo icio nicio ciugo ni iria ingikwira we umio gwe umetie niguo tondu ndi handu ndiraigua ugiikia ihiga we aca niguikia ni wikite wega niguikia gita o kuhera mehia wira mwathani agikonda na henderia ndungata ino Jehova Ngai tuika mundu wiriri niguo na agikonda na muhitiria Jehova ndekera mehia mau mothe niguo ndi maherete thiini wa ritwa ria Jesu amen wow riu na tungirikiria show hau nijue kiria kingoro ni kiauma getiuma na ndakigwa ndacanjamuka mwirori witu kwenda kumwira atia ni mwiroreri ri ngwenda kumugeithia muno uyu ha ni tondu ni ndakena muno ni guthikiriria na ndakora mwanake uyu ena thayo na gitwadiwa wire wake na mbere nego ngimwira ati tu muthi na mbere kunyitirira mwanake uyu na kumumiriria na Ngai tu ni akumurathima kwa murathimira mwike wega mugitwarana hamwe na ithui nego wow thank you so much ndiona murata waku na kaundu enda kuga ndangiaga tumanagiriria ona kihoya ni andirikanaga tumukaribishe mitambo-ini karibu sana Pastor Karina ona endo giakiugo ngigitumbiriria nakio niguo njui kiugo ni uri ni hunjetie ni endo giakiugo ngitumiriria nakio tondu kiugo kia Ngai no gitume mundu ature muoyo turagwo ni ningi kiugo kia Ngai ni tawa rungu rwa makinya maitu yes wow welcome yes guko rikuo tukorago thank you so much karibu sana ngia mwiroreri kamera-ini ino
mwiroreri wa muhea wa maingĩ media nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ geithĩka na ngeithi cia Jesu Kristo ndĩna gĩkeno gũka kwa muhea wa maingĩ tondũ nĩ lullaby yakwa no nginya nyone video ĩmwe ya muhea wa maingĩ before I go to sleep. Kuoguo nĩ nyendete na nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ studio. Karibu sana. Asante sana. Ũtwĩroragira kuma kũ? Ndi ngũroraga kuma mwena wa UK kana US ndi wa diaspora. Wow. Na nĩ tũkwendete mũno. Ona to nĩ nyiki ona ndĩna andũ aingĩ makwendete na makwĩroragĩra. Wow. Na nĩ moĩ nĩ kwendete mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na thĩna niĩ ndahũragĩrwo nĩ andũ kwĩrwo woi tarora mwanake waku rĩu ona ndiamenyete niĩ Uja ndakũhũragĩra thimũ that said ona ndiamenyete rĩu nĩguo ndathire ngĩkĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere kuoguo ithuĩ tũrĩ andũ aya diaspora nĩ twakĩiguire very sorry tondũ mũrarĩ andũ tũrendete mũno na mũthuri ũcio wĩtagwo Maina wa OTC nawe nĩ tũrakĩmwendete mũno na nĩ mũrakĩrehaga show na tũgaci-enjoy mũno no kũragĩthirio ũguo gũtiagaga tondũ ngoma nake tugaga ngoma he's a liar ngoma ageragia gũthigithia harĩa harakũnyegenyia harĩa arona he farm harĩa he kĩndũ na andũ mangĩaga ũgĩ kana mage grace ya Ngai no mathũkie wendo ũtũrĩte wa mĩaka mĩingĩ kana wa kĩhinda kĩnene nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ rĩu kuoguo ithuĩ mahoya maitũ nĩ mũreconcile angĩkorwo harĩ mũndũ ũhĩtĩirie ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ no mũndũ we are all human beings no ũkorwo no ngũhĩtĩrio na njĩra itaramenya nĩ ndakũhĩtĩria na kana mũndũ no akũhĩtĩrie akĩendaga mũndũ no maũndũ mau nĩ mathiaga ũguo kuoguo nĩ horo wa gwĩthuthuria na kũrora kana nĩ mũkĩhĩtanĩirie na tondũ nĩ njũĩ na nĩ wega mũno nĩ ũrahonokire kĩu nĩ gĩkeno gitũ mũno na Maina wa OTC nĩ mũndũ njũĩ nĩ mũndũ mũrikĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai ithuĩ tũngĩciria ũhoro wa forgiveness mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ahĩtĩirio ngĩrĩ hatirĩ bata wa gũcambania gwathire gwa ikũrũkire ndikuonania maturity no korwo nĩ mũikare thĩ mũreconcile kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ na no tũkene na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha bata nĩ thayũ na maandĩko maugaga forgiveness and then kĩndũ kĩrĩa the biggest commandment yugaga love na angĩkorwo nĩ wendete mũndũ ndũngĩmũhurt na ndũngĩmwĩka ũũru kuoguo nayo nĩyo nĩyo the strongest commandment of all kuoguo ingĩhoya okorwo nĩwe okorwo nĩ ũhĩtĩirie mũtungatĩri no apologize okorwo nĩ mũtungatĩri ũkũhĩtĩirie onake ndakaigue thoni okorwo nokorwo wĩ mwana mũnyinyi reke agĩe na humbleness na kĩatĩa apologize okorwo hatirĩ mau mothe shake hands like men and you move on hatirĩ bata wa gwĩka atĩ kũgĩaga na muku kana rĩu nĩ hingo mwamenana nĩ ndanjia gũgũcambia kũu nawe nĩ gũcambia gũkũ na reke njuge we have seen your bukĩtagwo atĩa mũndũ mũkindĩru na mũndũ mũrere wega na no njokerie mamu wanyu ngatho tondũ nĩ ũkirĩte na ruo rwaku ndirĩ ndĩraigua ũmbũranĩtie maũndũ marĩa we ũĩ nĩ ũkirĩrĩirie kuoguo nguga ũkirĩrĩrio roguo na Ngai akũrathime tondũ Ngai nĩ ũrũagĩra mũndũ angĩkorwo hena ũndũ wĩkĩtwo reke Ngai akũrũĩrĩre okorwo hatirĩ Ngai nĩwe
nĩyo temaga njĩra cia mũndũ na ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ wothe ndũkagerie gũthima mũcumaa wakwa atĩ nĩguo waku wakane mũno gĩtigũtithiaga ũguo ũtheri wa mũcumaa no ũrĩ ũmwe na ndũkagerie gũthima mũcumaa wakwa no ta ũrĩa ũngĩthi oe kifunguro gĩakwa kĩa mũrango wakwa ogerie kũhingũra mũrango wakwa ndũngĩhingũka because you're opening the wrong door na rĩngĩ mũrango waku nĩ ũcio wĩ hau mbere wĩna rĩtwa rĩaku wĩna blessing yaku no nĩ ũraga kuoya tondũ ũrageria kũhingũra mũrango ũrĩa ũtarahingũka ũrĩa ũtarĩ guo rĩu nĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũikare thĩ ta arũme mwarie wega Maina, I know you are very mature. Koni urarora video ino, we very mature. We mũndũ mũrikĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũthomaga ũhoro wa kũrekanĩra, nĩ tũthomaga ũhoro wa wendo, na ũcio nĩguo tũhunjagia mũno. Ingĩkũhoya ũcoke mwaranĩrie na mwanake ũyũ, nĩ mũndũ mũnyinyi mũno, mwaranĩrie nake, mũtheranĩre ngoro na tũthiĩ thabarĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Amen. Njereria kuri andũ a diaspora. Andũ a diaspora. Kuri mũndũ wa diaspora. Andũ a diaspora nĩ ndĩgũkũ studio cia mũhĩa wa maingĩ. Mami wao nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ suspended time nake okire na nĩ tũikarĩte nake thikũ cigana ũna kiumia kĩmwe. She has been my good friend. Na ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, hau ũrĩrĩ subscribe. Todo icio nĩcio tũrenda. Nĩ mwana witũ. Nĩ mwana ndingĩmwĩta wa single mother, no ta wa single mother, na nĩwe tũrenda gwaka. Tondũ athiĩte mbere nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Na nĩ njũĩ andũ a diaspora me ngoro nene mũno. They have a big heart. Na nĩ mateithanagĩrĩria mũno. Na nĩ tũkũgeria gũgũteithia na gũsubscribe na gwĩka atĩa. Ithuĩ tũngĩenda studio na yaku yararame piũ. Na Ngai ahingũre mirango mingi piu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhingũrĩra ĩno ndũrĩ na kĩndũ ũreka atĩ o ũrĩa mami auga atĩ mũtĩ wĩna matunda no nginya ũikĩrio mahiga tondũ that is ĩyo nĩ kawaida kwoguo rĩ after mahiga maikio rĩ you come out victorious in the name of Jesus. Amen. Thank you. Amen. Thank you muno. Amen. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndakena. Amen. Nĩ your impromptu visit ndikũmũ expectaga na nĩ wega mũno na nĩ kũnjĩrĩra andũ a diaspora mathiĩ na mbere gũsubscribe na also for the support nĩ ũkoretwo ũnyitĩrĩire mũno. Amen. Especially ona kũhũrĩra thimũ na tio hĩndĩ ĩno ona kuma tene no tũrakĩarangagia nĩ ngũkwĩra nguga Ngai akũrathime. Amen. Na nĩ gũcera studio-inĩ. Amen. Na kũnyitĩrĩra ona nĩ gũtuga my mom njĩra mũkoretwo nake kwa ihinda. Yes. Na ciugo cia mũico nguga ũtũhoithie. Amen. Tukĩrĩkia but before we pray no tũhe parting shot. Parting shot nĩ kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria. Ya kũrĩkĩrĩria. Aya nĩ andũ a fans cia mũhĩa wa maingĩ nĩ ingĩmwĩra tukĩrĩkĩrĩria inyuothe harĩa mũrĩ a Kenya kũrĩa guothe mũramwĩrorera niĩ ingĩmũria kiugo kĩu na nĩkĩo ndamwĩra oro rĩngĩ ndĩrenda tũmũsupport turenda gũkinyia 1 million subscribers. It's possible. It's possible. Everything is possible. Na ndo diaspora nĩ njũĩ no mwĩke ũguo. Ona andũ a gũkũ Kenya harĩa andũ aingĩ mũno makwendete. Ta hwaĩ wona woka rĩrĩa ũrokire. People are so happy to see you. Ona rĩu marakorire ũgĩona marakenire mũno onaga nĩ njũĩ mũhĩa wa maingĩ nĩ njũĩ nginya studio ciake kwoguo rĩ wĩyũmĩrĩrie Ngai arĩ nawe na nĩ egũgũtwarithia rũgendo rũrũ. Amen. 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 Tũhoithie tũrĩkie. Amen. Ngai tũhoe.
oro rĩngĩ baba nĩ tuoka mbere yaku Jehova nĩ tũrenyihia moko-inĩ maku Jehova mũthamaki wakwa Ngai nĩ tũrauga wĩ Ngai mwega Jehova ũtahana ta Ngai iria ingĩ baba gũtirĩ ũhana tawe na gũtirĩ wanahanana na tawe mũthamaki wakwa baba mũthamaki wakwa nĩ tũrauga nĩ thengiũ Jehova nĩ ũndũ wa gũkinya mĩtambo-inĩ ĩno ya mũhĩa wa maingĩ Ngai nĩ tũrakwĩra Jehova nĩ wega Jehova ono harĩa ũcokete kũmũkinyithia Jehova Ngai nĩ tũramenya atĩ he mĩrango mĩingĩ Jehova gũcoka kũmũhingũrĩra Ngai nĩ tũngĩkũria atĩ mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ ngoma ũcoke kũmĩhingũra baba na yaku Jehova coke kũmũhingũrĩra mĩrango ya irathimo Jehova na wĩra wake Jehova nĩ tũrawĩiga mbere ya moko-inĩ maku Jehova Ngai reke mũndũ ũrĩa ũrĩũkaga gũkũ studio ici Jehova akaumaga ena ngoro theru na ngoro ĩhũthĩte Jehova Ngai mũthamaki andũ arĩa mangĩkorwo magĩteithĩkĩra mĩtambo-inĩ ĩno Jehova Ngai ona ũcoka kũmarathima Ngai mũthamaki wakwa baba ona ithuĩ tũgĩcoka kuma haha mũthamaki nĩ tũrauga Jehova ũtwarane na ithuĩ Jehova mũthamaki wakwa baba na wona weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera baba nĩ twanyiha mbere yaku nĩ twacokia ngatho baba na twahoya ũguo ona marĩ manyinyi nĩ ũndũ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahoya na twĩtĩkia amen amen thengiũ mũno mũrori nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera you know a problem shared is a problem solved na hĩndĩ mwanjarĩria ciugo icio rĩ ona nĩ tũngĩarĩria harĩa tũtekuoya no rĩu ciugo icio nĩ cirarĩria andũ angĩ amen matwĩroragĩra na nĩ njũĩ nĩ ciamekĩra hinya na njũĩ he mũndũ wĩ situation ta yakwa ũgũbatara tũkũigua kiugo ta kĩu mwaria ũguo nĩkĩo rĩu mũrori twa kĩ-record I know kũrĩ andũ mateithĩka and also it's good nĩ muona my mom na andũ a UK nĩ njũĩ makĩona one of your own TV-inĩ cia mũhĩa wa maingĩ nĩ tũmwendete mũno mũgĩa na ũtukũ mwega ngũmũtiga na kambuni ya Pecheta Properties Limited bye bye gwa kahinda karaya andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara hoteli Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala kaunti-inĩ ya Kilifi kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa ta imagine wĩna deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ broti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million hũra thimũ waranĩrie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987 Pecheta Properties unlock the door to your dreamland.